Atumia aria mari marũa ma gũkorwo na mĩcinga mathaganĩtie mũthako wa gũcindana gũthima wathi na rithathi nĩguo kũrehe hamwe atumia na ikundi gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa gũteithia arwaru aria mari na mũrimũ wa cancer ya nyondo. And this event is to create awareness for breast cancer and all types of cancer, and this is Cancer Awareness Month. And so they have a special event called Pink Target, which will be solely for women. Thirikari tote kumenya njira iria tukuoya igo next time next year tukorwo na solutions ingĩ njega gũkĩra ũrĩa kũhana this time. Mendekithĩtie thirikari kũingĩria mũrimũ wa cancer na mĩrimũ ĩngĩ ĩtarĩ ya kũgwatanio mũbango-inĩ mwerũ wa ũheani wa ũrigitani UHC nĩguo arwaru aya makarũgamĩrĩrwo thogora wa kũrigitwo. And when the government is able to partner with smaller groups, smaller organizations, to be able to hive off a very big portion of the budget to support health, it will go a long way. Oho, marenda thirikari kwanjĩrĩria thibitarĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa cancer na kũrehe hamwe ataaramu na athuthuria nĩguo kũhũrana na mũrimũ ũyũ. No wega turute wĩra hamwe na thirikari, twĩkare thĩ na mandagĩtarĩ na experts, tukorwo na policy njega ĩrĩa ĩgũteithia mĩrimũ ĩno na ĩteithie bũrũri witũ wa Kenya. Tareki 28 mweri wa 10 nĩguo mathako maya mabangĩtwo arĩ njĩra ĩmwe ya kambĩini harĩ mũrimũ ũyũ na mũingĩ ũkĩhingũrĩrwo kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa kũhũthĩra mĩcinga nĩguo gũthomithio njĩra cia kwĩgitĩra na kũhũthĩra matharaita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Regulation ya mĩcinga is very important because otagari na makothomithio kuthomithio gari na kuyo license. I think it's very important for governments to enact policies that protect all of us as citizens. We always open to the public to come and participate. Actually, the competition is open to the public, corporates, and also civilians. It's not only for the disciplined forces, so people are allowed to register. For details, they'll follow the pages to see, and also to come and spectate. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.